ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-inĩ thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-inĩ thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
twaria tiga kũrakarana ndũkae kwĩhia gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio ndakahotana marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima ĩiyũire nduma gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio ndakahotana. Tagasiga kari na mwaki na kone gasinaga thĩ yothe gathira gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio ndakahotana mũndũ ũrĩhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu mũrathime gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio ndakahotana. Wĩtĩkio nĩ ũthararaga wĩ ngoro cia andũ maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio ndakahotana gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio ndakahotana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ na niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ na ngakenio nĩ mũrĩithi mwega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani na tũkehokerwo wĩra nĩgetha tũũrute na tũkehokerwo ũtungata nĩgetha tũũtungate. Ingĩhoya Ngai atũhe gĩkeno na atũhe thayũ ona atũhithe mũno Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩoĩ kũhitha andũ arĩa marĩ ake. Nĩ hĩndĩ tũrorete kwambĩrĩria ibuku ritũ rĩerũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli mahoya-inĩ ma rũcinĩ tũmĩambĩrĩrie chapter 1 tũthiĩ na mbere wega o nginya harĩa rĩthirĩire na harĩa roho wa Ngai egũtũhotithia nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩthoma na nĩ tũgũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ ũũgĩ na ũmenyo wa Danieli. Bata nĩ kũmenya ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa Danieli. Bwana asifiwe sana. Rĩgũkorwo rĩrĩ ibuku rĩa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ũkuũku wa Danieli. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na tũhoere rũgendo rũrũ tondũ nĩ rwa Ngai na no tũrwambĩrĩrie na Ngai tũtwarane na Ngai tũrĩkie na Ngai. Tũtikambĩrĩrie wega tũrĩkĩrĩrie ũru. Nĩ hoyaga Ngai mũno ndikanagĩe na kĩrĩkĩrĩro kĩũru. Hoyaga Ngai ngĩe na kĩrĩkĩrĩro kĩega nĩ tondũ wa tha ciake. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndĩmwĩre ũrĩa ũngĩ tũgwĩka ũndũ ũcio. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndagũkumia mũno, nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Jesũ kĩgongona gĩtheru, ndakwambararia na ndagũtĩĩa na ndagũkumia tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani ona nĩ ũrĩ ũhoti.
ningenetio nĩ ũhoti waku, ningenetio nĩ hinya waku, na ti-itherũ nĩmenyete we wĩ Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũhotithĩtie gũthoma mabuku na gũthoma kiugo gĩaku, gĩgatũhĩgĩra, gĩgatwagĩrĩra na gĩgatwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tuonete gĩkĩrũa mbara, nĩ tuonete gĩkĩhotana, nĩ tuonete gĩgĩtũtongoria, ũguo tũtikuma kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Rĩu tũrorete kũingĩra ibuku-inĩ rĩa Danieli chapter 1, ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũkorwo rĩ Ngai witũ ibuku-inĩ rĩrĩ, na ũtwarane hamwe na ithuĩ, ona ũhe ũũgĩ na ũmenyo, ona mwarĩrie wa ciugo. Ndũkanareke nyingĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndĩna mathũgũta, ndũkanareke nyingĩre ndĩna ruo, reke thomithie kiugo gĩaku ũrĩa kĩagĩrĩire, reke njarie mũgambo waku ũrĩa ũkwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndongoria mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Danieli, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane, Jehova no tũtongoria rĩwe. Ũũgĩ ũrĩa waheite Danieli, ũmenyo ũrĩa waheire Danieli, na ũkuũku ũrĩa wamũheire, nĩguo twerirĩria, na nĩguo twerirĩria gũtaũkwo nĩguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũũthoma tũkũũthoma, tũũmenye na tũũigue, Ngai kĩgongona kĩa ma, na nĩ njũĩ nĩguo ũtũgaithĩirie, nĩguo tũhete kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru. Roho wa Ngai ndũkanage gũtũthomithia ibuku-inĩ rĩa Danieli, twarĩguũria, ĩtĩkagĩra tũgũkorwo wĩ mwarimũ witũ, tũtingĩmenya na tũtingĩhota ũtatũthomithĩtie. Twa welcome presence ya Ngai, wĩra ũyũ ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ thengiũ Mwathani, nĩ kũrĩ andũ arĩa manjĩrire nĩ mũnyome kwenda kũhanda tũkĩambĩrĩria, reke mahande na thayũ na mahande na gĩkeno. Arĩa mekũruta magongona mao makĩambĩrĩria, acio marequestire, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndingĩhingĩrĩria mũndũ ona ũmwe, na ndingĩorota mũndũ ona ũmwe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩambĩrĩria gĩkĩ, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ Mwathani. Arĩa merutanĩire na makoiga nĩ mekũhanda tũkĩambĩrĩria, nĩgetha tũkĩrĩkia mone kĩrĩa mekũgetha, atĩ nĩ mekwĩikia kĩgeranio-inĩ, na nĩ megũikara me wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ thengiũ, nĩ tondũ no ũũgĩ waku ũheanĩte kũrĩ andũ aya, no ũmenyo waku magĩte naguo, na no ũtaũku waku magĩte naguo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, ndirĩ mũndũ ona ũmwe ngũhingĩrĩria, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma ndirarĩ na meciria maya na ndirarĩ na ũndũ ũyũ, atĩ nĩ wega kwambĩrĩria na mbegũ, nĩ wega kwambĩrĩria na Ngai, tũkĩrĩkia tũgakĩgetha ki, atĩ nĩ tũkwenda gũkagetha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrobarara. Ndamahitha moko-inĩ maku, ndamaneana moko-inĩ maku, ti watho, nĩ mũndũ kwĩyendera na meciria make na ngoro yake, nĩ mũndũ gwĩtuĩra matua make na ngoro yake. Gũtirĩ mbegũ ĩiragwo ona ĩrĩa ĩigana kahĩndĩ ga karatarĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndambĩrĩria wĩra ũyũ tondũ nĩ waku. Ngitĩra Ngai, he roho wa ũũgĩ, he roho wa ũmenyo, he gũkirĩrĩria na ũhe kũũmĩrĩria, nĩgetha ngatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa ti ũtonga wa thĩ, wendi wakwa ti ngumo ya thĩ, wendi wakwa ti maũndũ ma gũthira. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngatũũrania na Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩwe nyendete, mũthamaki wa thamaki, na nĩwe ngũtungatĩra. Hinya wa thĩ nĩ ũrĩthira, no ũthamaki waku ndũgathira. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Niĩ njũĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũhoya ngai nyeni, ndigwakia mĩaki ya kũngĩ kĩgongona-inĩ, no nĩ ngwakia mwaki waku Ngai, nĩgetha wĩra waku ũrutĩke, wĩra waku ũmenyekane, ngumo yaku ĩmenyekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndeithia Ngai na ũhotithie kwanĩrĩra mũno, na ũhe bĩba ũtungata-inĩ ũyũ, he gwĩtĩkĩrĩka ũtungata-inĩ ũyũ. Teithia andũ aya Mwathani, ũmahe ũũgĩ na ũmenyo, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, manyitĩrĩre wĩra ũyũ na mahoya, manyitĩrĩre ngoro ĩno, manyitĩrĩre rũrĩmĩ rũrũ na mahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩgetha tũtoranie mbara. Aya nĩo Harũni na Huri, arĩa ũthurĩte na ũkamũra thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ waku.
nĩ mekũnyitirĩra ibuku rĩrĩ rĩa Danieli, na nĩ mekũnyitirĩra na manyitirĩre wĩra waku. Moko mao ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo. Maru mao matikae kũnoga. Jehova magũtuĩria maru makũhoya matikae kũnoga. Ngai kĩgongona kĩa ma rũrĩmĩ rwao rũtikae gwathwo nĩ ũrĩa mũũru. Reke rwathwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Amahe ciugo cia kwaragia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ thinacara ĩtigĩtie ndagĩka ĩmwe kana tũkĩmĩte thinacara nĩguo twambĩrĩria gũthoma ibuku ritũ rĩa Danieli, nĩ tondũ nĩ tũrarĩkirie ibuku rĩa mũrũ wa ithe witũ Jeremia, na rĩrĩ ibuku nĩ rĩrĩ na maũndũ matatũ mana matano mangĩkinya manana rĩkuĩte. Ũndũ ũmwe merĩ matatũ mana matano matandatũ mũgwanja manana rĩkuĩte, na nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩonera na maitho, nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩiguĩra, nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩ-experience. Ũmũthĩ ngwarĩrĩria o maũndũ matatũ tu marĩa tũgũkorwo tũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na marĩa tũkũhĩtũkĩra thĩinĩ wamo. Nĩ nyendaga kwamba kũmwĩra mbere mũtikaine rwĩmbo kukukuku bugwĩro ciage, nĩgetha akorwo nĩ ũgũcoka ũcoke, akorwo nĩ ũkũhũndũka ta rũũru rwa Gideoni ũhũndũke, akorwo nĩ ũkũũmĩrĩria ũmĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, na ngwĩciria nĩ mũranjigua wega na nĩ mũranyita wega, nĩ kũrĩ na maũndũ matatũ marĩa ngwamba kũgweta o ũguo na mahighlightwo nĩ tondũ nĩ magĩrĩire, nĩgetha ũikare ũkĩmenya nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩho thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ. Na ũndũ wa mbere nĩ rĩrĩ ũũgĩ mũingĩ mũno wa kiugo kĩa Ngai. Ũndũ wa mbere ibuku rĩa Danieli rĩrĩ nĩ rĩrĩ ũũgĩ mũingĩ mũno. Ngwambĩrĩria na maũndũ mega nĩgetha ngucĩrĩrie andũ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩ rĩrĩ ũũgĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Danieli. Nĩ harĩ ũũgĩ, na ti ũũgĩ wa ũmũndũ, nĩ ũũgĩ ũheanĩirwo igũrũ, nĩ ũmenyo ũheanĩirwo igũrũ. Nĩ rĩrĩ ũkuũku, gũkuũka ti ũndũ ũmwe na kũũhĩga, no nĩ ithiaga ta iratwarana. Ibuku rĩa Danieli nĩ rĩrĩ ũkuũku wa maũndũ, ũkarora ũndũ ũguo ũgakuũka na ũkamenya. Bwana asifiwe sana. Na nĩ rĩringithanagia maũndũ mũno, ũkaririkana na nĩma ira harathiĩte ũũ, ũmũthĩ hathiĩ rũciũ hathiĩ ũũ, ũgakuũka. Nĩ rĩrĩ ũkuũku wa maũndũ, na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra na inyuĩ na nĩ tũratwarana hamwe na inyuĩ, na ngwĩciria nĩ woete ibuku rĩaku na karamu gaku, na please wĩtĩkĩre kwandĩka. Ndũgetĩkĩre gũtua atĩ we nĩ ũnyitaga maũndũ mothe ta hunjia arĩa matakuaga Bible, moigaga kiugo kĩ haha. Ingĩona hunjia gĩthemba kĩu nĩ makaga. Nĩ wega gũkua Bible tondũ nĩwe wĩ mũtungatĩri. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twanyitirwo hĩndĩ ya curfew, hĩndĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo ĩtagwo atĩa, mũrimũ ũyũ warĩ kuo na nĩ wariganĩire. Bwana asifiwe sana. Ũyũ wa corona. He hĩndĩ ĩmwe twanyitirwo hĩndĩ ya mũrimũ wa corona twĩna Paul Njoroge Mĩrigo thĩ, tumĩte kũrekondi nyĩmbo, tũkĩra hunjia cia atĩrĩrĩ, thigari cia atĩrĩrĩ, thĩ ndiamũrire mũkandekagĩra nginya rĩu thigari nĩ ciatuĩka hunjia. Tũkĩra thigari cia atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩatungatĩrie na twathiĩ kũrekondi.
makiuga mbona mwe niwe wanjirire akijira githire ni nĩ njũĩ wĩ mũtungatĩri no nĩ twĩkĩrĩte haha gũtirĩ gũkĩra na hatirĩ gwĩka atĩ na nĩngũmwĩtĩkĩria mũkĩre no harĩa hangĩ mbere rĩ no ũkore mũthigari ũtakũĩ mwĩna document yo yothe tũgĩkorwo tũtiarĩ nginya kĩbandĩ gĩa thirikari makĩnjũria atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa wamakirie nginya Bible ndũrĩ bishop na nĩ ndiakuĩte Bible ndiarĩ ngari-inĩ Bwana asifiwe sana ndiarĩ kĩbandĩ ona kĩa wĩra na gũtirĩ kĩndũ kĩonanagia haleluya ũndũ ũcio ũkĩnduta ũndũ mũnene mũno makĩnjĩra niĩ ndĩrakũ understand wĩ mũhunjia no mũnene ũrĩa wakwa ũgĩthiĩ kũmwĩra wĩ mũhunjia agwĩtie Bible wage mwathi kũhunjia mwathi kũrekondi nyĩmbo na ndũrĩ ona Bible na ĩmwe ona tikabo ngĩkwo na karĩa kanĩ mũthigari ũcio athomithirie ũndũ mwega mũno na nĩ ũkaga monthly prayers nĩ ndĩrĩ mũrũgamia rĩmwe na niĩ rĩ nĩ njiganagĩra na nĩ nyihaga akĩnjĩra reke ngwĩre tarĩu tondũ nĩ hĩndĩ ya mbara kuaga ibandĩ na kĩndũ ta Bible ũgũre Bible ĩrĩa nene ũikagie ngari-inĩ na ngari yaku ndĩkanage Bible mũhunjia angĩkorwo ũcio nĩ mũndũ wa thĩ na nĩ arona ũguo rĩ nĩ wabici-inĩ yake ya gũkorwo mũthigari rĩ Bwana asifiwe sana ũndũ ũcio ũkĩnjĩkĩra hinya mũno niĩ kuma hĩndĩ ĩyo nditigaga Bible tondũ nĩ ndathomithirio na ngĩthomithĩka no ũrĩa wathomithia rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire akĩnjĩra rĩu no ngĩũka na Bible ĩrĩa yaku nene ũthomagĩra ũmĩkuĩte to tiwe ũrakua nĩ ngari no ngari ũrakua mũhunjia aca nĩ ngari ona ndathekire mũno na ngĩona tũrĩ andũ amagegania mũno ithe ti ngari ũrakua ũmĩige haha rĩ ona mũthigari ndegũtinda agĩkũria wathiĩ kũ nĩ akwĩra Bible ndĩkuagwo nĩ mĩkora ĩkuagwo nĩ andũ a Ngai ningĩ we wĩna riri wa Ngai agĩthomithia mũno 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 na nĩ twaikarire nake ndagĩka ta 7 akĩndarĩria bata wa gũkua Bible ndigagwo atĩrĩrĩ rĩu nĩwe bishop kana nĩ niĩ ngĩconoka na nĩma ndiakuĩte ona kĩ ti kĩbandĩ gĩa thirikari ti kĩbandĩ gĩa kambuni na ndiũĩ nani ndoimĩte atĩa na ndiarĩ nginya na Bible akĩnjĩra ũrĩa mũgũthiĩ kũina rĩ mũtikwamba kũhoya mũtiamba gũthoma kiugo kĩa Ngai mũkĩrekondi nyĩmbo anga nĩkĩo na ndigagwo nĩ gũthĩa nĩ ithĩa nĩkĩo ndigagwo nĩ kũina na mwĩrĩ tondũ ndiakuĩte Bible Ngai arokĩndeithia rĩu nawe rĩ ndũkahane ta gĩthirĩ ndũkahane ta niĩ ndathire gũthomithio nĩ mũthigari wa borithi barabara-inĩ ngĩenda kũhĩtũka na nĩ gwĩkĩrirwo kabiũ matikahĩtũkithie andũ nĩ tondũ wa corona nĩ akĩnjĩtĩkĩririe na akĩaria na nene akĩkĩnja ona harĩa nĩ ngũmahũrĩra thimũ ndĩmere huyo ni bishop wangu achane na yeye na nĩma no gwekire Bwana asifiwe sana sasa ukipita hapo hautasumbuliwa si una ishi membule ngĩthomithio na ngĩthomithĩka ũguo nawe rĩ tiga kũnjĩraga ngũhoere memory na nĩwe ũtarandĩka maũndũ marĩa tũrathoma rĩu nĩ twehera rebo-inĩ ya kũhoera andũ memory nĩ twakinya ikinya rĩngĩ oyaga karamu ĩ na ibuku ĩ ũkandĩka na niĩ ndũkĩgerekanie na niĩ mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ neme ĩno ngoragwo nayo nĩ ya Ngai Bwana asifiwe sana na ona niĩ kũrĩ kũndũ highlightaga na ngandĩka ũguo oya ibuku rĩaku na karamu gaku wandĩke date ya ũmũthĩ na wandĩke tũrambĩrĩria ibuku-inĩ rĩa Danieli nĩ twaingĩra ibuku-inĩ rĩa Danieli tondũ nĩ ũndũ wa bata mũno no rĩu tũkinyage Danieli 7 ũkanjĩraga ona ndũraririkana ĩmwe twathomete atĩa tondũ atĩ we ndũkoragwo na memory no nĩ ũkoragwo na guoko gwa kwandĩka na ndũngĩaga mbeca cia ibuku ona okorwo nĩ karĩa ga 32 pages ũkandĩka ĩkorwo ĩ document ĩmwe yaku ya bata Mwathani Ngai witũ arogocwo na ndĩrakwĩra ũguo nĩ tondũ wa gũkwenda ndũkanakinye handũ uge niĩ thomete ibuku rĩa Danieli rĩothe ndakwĩra tũthomete na gĩthirĩ kwambĩrĩria ĩmwe nginya tũkarĩkia mũthomete atĩa ona ndiraririkana mũhoere ngĩe na memory nĩ ũgũkĩra
mundu ni oyaga ibuku akagu ona ni mabuku mayo rona ngiguthomithia ringi ni ndiganagirwo ni maundu kuingiha ngacoka na haha ngamba-ini ti uru kurora Danieli ri ni namba cigana ugakora ni 1028 tari ngumwethaga na guku kiambiriria-ini ndacoka ndaririkana ni Danieli ngumwethaga na guku kuguriria-ini roho wa confusion ni ukaga no wandikite handu ari na ri ithe witu ta nikio twandikagirwo na haha ukaguria ukarora Danieli ni chapter ki ni Danieli ni namba cigana 1028 ni wakihumburia 1028 ti uru kurora na ti mahitia ari na ri ithe witu no nducio ndukahukue na njira huthu ukue na njira nditu angikorwo pini namba yaku wandikaga thimu-ini ri kana ukandika handu migaruranitie ri gitari ndukariganirwo ri kiugo kia Ngai ona kio ndukioe karamu na ibuku wandike ndukae kuriganirwo tatiga gutua ni mutugo tareke tutige guthoma ta mutugo guthikiriria no tene andu matiraguaga Biblia kanitha irakuagwo imwe ya muhunjia nie ndokire no horo ucio ngira andu mwikuagira Bible na ngiambiriria kumagurira kawangore na kuria kungi Bwana asifiwe sana nigetha na igwe ni ndahita mukinungaga ndahota guthoma kiugo ki haha agacitwara na ni agicitwara uka bishop ti uguo ni tari nigenaga muno ni Pastor Lucy ni anungaga muno na tikuga ati kurungwo ri ni wabutwo wira gukurunga tikuga ni wira ndakubuta gukurunga ri gutire mundu tahitagia ona ni thomaga Biblia uguo maitho makaira gucio ni mona ri mwendeka uguo tondu ni nyonire marundurundu mutige ciati Saitani ndaruaga nginya na haha Ngai tu ni mwihokeku ukona marundurundu riu no uroreire haraihu Bwana asifiwe sana haya undu ucio ungi uri thiini wa ibuku ria Danieli ni riri uhoro wa mathaithana maingi mahoya maingi tukwamba guthoma miti iyo itatu ni gucoka ndimwire hindi iyo ingi maundu maria mangi tukuona ona ni ukwihuriria na ni ukumenya Mwathani Ngai witu amurathime na mwike wega uguo na wende notebook iyo yaku tondu na ndirigite gukorwo wi kirathi umiende muno na wire Ngai ni ndacereirwo ni guthoma githomo kia marua no riu ndirathoma githomo giaku ngona muoyo githomo kiria kiratorania uguo ri ndukaigue thina gukorwo ukiandika handu ibuku-ini na ndukatithio kinjira nguhoya memory wona ni wariganirwo ri ugacoka haria wandikire no ndu wandikite ri nduriganagirwo tariu ndona ni nyandikite uguo na moko makwa nduriganagira Bwana asifiwe sana na ndukahane secretary anene awafisi hetu buku tuihoto ni tuigana uguo tunuragwo uguo kandikagwo uguo akenda kuririkana undu gagacoka gatuika waste garatarwo waikia dustbin no ni aririkanire ithu tutikwandika tubuku tu tukwandika ibuku-ini tutegutarura na ibuku nginya rikonagwo ni cucu wanyu ni guka wanyu ni tucucu twaku ni tuguka twaku magahia na cucu ni andikaga ta makacucu witu ni ikwandika no kai cucu andikaga kiugo kia Ngai uguo ni undu wa bata muno Bwana asifiwe sana na tondu ndimwendete ri nikio ndimuruithagia kiumburo na nikio ndimwiraga uria kwagiriire mahoya mangi riu ni tume telefone ya kuhoya te Ngai ndaguthaitha uhe andu aya memory ni Ngai ndaguthaitha uhe andu aya ibuku na karamu makandika tondu ndu mundu andikite ndariganagirwo thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru memory atangikwo ni kurwara ri riu ya kuriganirwo ni mandiko ri andika handu ndukuriganirwo Bwana asifiwe sana ene twaiguanira uhoro ucio ni twanyitanira ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ona ikarathi hau haku korido-ini woe gati karia gagukomia uguo nwanyita gutare uria guikara kana dining table-ini yaku ukandika waikara uguo ri ugathoma ukiandikaga ukijiriragira no kuriganirwo na ungigia na revelation yaku ndwagiriirwo ni kwaga kumiandika hau no kamiandika hau into black ni hane ndagia na revelation yakwa ni ngwenda ugita uyu wa Danieli ni ngwenda umenye ta uyu wa Danieli ni ngwenda ukuguku ta uyu wa Danieli naguo uguo nigetha wonekane ri kahitu fara no tuingi no ni tugukinya uhoro-ini wa bara cia Danieli Bwana asifiwe sana Ngai witu amurathime
na riri nĩ kwenda kũigua kana nĩ mwanyita ũrĩa ndamwĩra, na nĩ kwenda kũmenya kana ũhoro ũcio nĩ wa mũingĩra. Na ũngĩgĩa na reference ya ibuku rĩa Danieli, uthome uigue na nĩ meno rĩ, ino no tuthome, no njĩre bishop agerie guthoma na ti kũmwatha, ti ũnjathe ũnjĩrage ndinathoma ibuku rĩaku, no igua tondũ rĩu nĩ inyuĩ mwaheo chance rĩ, nĩ mũmĩoyaga biũ, ndũnathoma ibuku rĩakwa we rĩrĩa ngũheire rĩ reference we mĩandĩke haha ngamĩcokera ngaigua na nĩma ũcio nĩ Ngai ũraria thĩinĩ wa ndungata ĩno yake. Nĩ mũĩ nĩ tũthomaga tũtituĩkaga ignorance, niĩ ta niĩ ndituĩkaga ignorance, na ndirĩ kiugo kĩa mũndũ njiraga kana hũthagia, na ndiugaga gĩakwa nĩkĩo konko ngũka kũigĩrĩra igũrũ wa gĩaku andũ mandambũre. Haha ti gũtambũrana, nĩ kũmathia ũthiũ wa Mwathani, na nginya onani nĩ kwĩnyihia ndĩrenyihia ngona Ngai, onawe nĩ kwĩnyihia ũrenyihia ũkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩ twaiguanĩra, tũtikũrehe prayer request ya memory, na kaĩ ndũririkanagio kũrĩa na ti kũrora mũno, ndũririkanagio kũnyua, nĩ ũrĩ memory ya gwĩthamba? Githĩ ndũrĩ na memory ya gwĩthamba mũndũ wa Ngai? No kũririkanagio nĩ mũndũ wĩna gĩko? Ona gĩkĩ ndigũkũririkania na ndigũkũhoera, nĩ ũkĩre wandĩke tũgĩthoma, na wandĩke date tũthiĩ tũrũmanĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega, na rũgendo rĩ rũtienda team leader rĩ ndendaga mũndũ ũrathekia, ndendaga gũthekia andũ arĩa aratongoria tondũ no makũgie. Team leader nĩ akoragwo na authority. Bwana asifiwe sana. Na authority nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno tondũ timu ĩyo nĩ ĩhotanaga. Ũngĩtĩa authority, timu ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ njega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ tũigue tũiganĩire. Ona nĩ ũkaririkana atĩrĩrĩ, tũkĩambĩrĩria ibuku rĩa Danieli rĩ, twerirwo tũtikũhoerwo memory. Mũtungatĩri witũ nĩ aregire gũtũhoera memory, tũkĩrwo tuoe ibuku na karamu tũkandĩkaga ũrĩa twathoma. Nĩ ũkaririkanaga ũguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ningĩ kwambĩrĩria kũheo wĩra mũritũ wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩ ũndũ wa memory, na nĩ ũndũ ũngĩandĩkire ibuku-inĩ ũkaririkana. Gũtirĩ mũndũ ũtaririkanaga onani ndikĩmũragia andũ a Ngai tũkinyĩte hana, na tũgakararania ĩhĩ we tũkinyĩte 7, ĩhĩ we tũkinyĩte 8, tondũ nawe nĩ ũrabatara kũhoerwo memory. Bwana asifiwe sana. Ngai amũra. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre.
kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai wakwa nĩ ũhoti. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩĩa, Ngai nĩ ndakwambararia, Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, na niĩ nĩ njũĩ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka, na nĩ njũĩ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Thĩ ĩno gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ĩngĩ ingĩinamĩrĩra. Ndingĩinamĩrĩra Ngai mũndũ, ngũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we. Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũtatiganagĩria, Ngai ũnyitagĩrĩra, Ngai ũrũmbũyagia kĩrĩa gĩ gĩake. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndĩ moko-inĩ maku, ndirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndĩ moko-inĩ ma Ngai ũyũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Rathima TV ĩno kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku Ngai. Rathima wĩra waku tondũ nĩwe wambagĩrĩria wĩra, na nĩwe ũheanaga ũrĩa ũkũrutwo, ti ithuĩ nĩwe wathanaga. Ndĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, Ngai wĩgocithie na wĩyonanie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na tuge amen, amen, amen. Ngai witũ arorathima wĩra wake, na Ngai witũ arorathima andũ arĩa marĩ ake. Ngai arathime athuri, Ngai arathime atumia, na Ngai arathime anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa mendete Ngai na ma na roho, na arĩa matuĩte matua kũrũgama nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Nĩ tondũ wa ũhotani wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, atoranirie mũhuro wa riũa o agĩtagwo mũndũ mũũru, aringaga ciama agĩtagwo mũndũ mũũru, no nĩ atoranirie nĩ tondũ wa ithe Ngai. Hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩa andũ ake, ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩa andũ ake, na Ngai atorane hamwe na andũ arĩa arutĩire wĩra mũritũ mũno, nginya akĩmarutĩra mũriũ nĩgetha oke amakũre, no makĩmũrega. Ngai nĩ mwĩhokeku, na Ngai nĩ mũigua-tha. Twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, na nĩ tũthomete Danieli 5, na no tũgũthiĩ na mbere twakinyĩtie kamũra-inĩ ka 20, na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Danieli.
nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno twarĩtie ma ibuku rĩa Danieli, na o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo, o ihinda rĩiganagwo nĩ maũndũ marĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhete tũgathoma, tũkaigua kĩrĩa ũiguĩte nĩ ũiguĩte, kĩrĩa ũrutĩte harĩ niĩ nĩ ũrutĩte, kĩrĩa ũtarutĩte ndũrutĩte, ũndũ ũrĩa ũkũhĩgĩtie nĩ ũkũhĩgĩtie, na ũndũ ũcio nĩ wa gũkĩgocerwo Ngai nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wake. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5 kwambĩrĩria harĩa mũraini wa 20, na nĩgetha tũthiĩ na ibuku ritũ rĩa Danieli, tondũ nĩ ngũtigĩrĩra nĩ ndarĩrĩkia, na ti inene ibuku rĩa Danieli, ti inene tũkũrĩrĩkia, gĩkĩte chapter 12, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Ndingĩrĩkanĩria gĩkeno gĩakwa nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wĩ mbere. Wĩra ũrĩa wĩ mbere nĩ mũingĩ, ũtungata ũrĩa ndĩnaguo nĩ mũingĩ, na wĩra ũrĩa Ngai anjĩhokeire ndiũrutaga ngenie andũ, ndĩũrutaga ngenie Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5:20, maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, atĩ no rĩrĩa aitĩkire gwĩtũgĩria na kũmia ngoro nĩguo eke maũndũ ma mwĩĩro-rĩ, nĩ arutirwo gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki na agĩtunywo ũnene wake. Nĩ kwĩrwo mũriũ wa Nebukadinezaru arerwo nĩ mũndũ gwĩtwo Danieli ũhoro wa ithe, akĩheo rũgano rũritũ mũno, akĩrutĩrwo ũira wa ithe, tondũ ithe nĩ akinyire handũ akĩriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa we, akĩambĩrĩria gwĩtũgĩria, akĩambĩrĩria kũmia ngoro yake nĩguo eke maũndũ ma mwĩĩro. Ngai nake akĩrakario nĩwe, akĩmũruta gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki, agĩtunywo ũnene wothe ũrĩa arĩ naguo, akĩehererio riri wake, akĩehererio ũkaru wake. Maandĩko matheru makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, agĩcoka akĩrindũrwo, agĩthengio thĩinĩ wa andũ, nayo ngoro yake ĩkĩgarũrwo ĩgĩtuĩka ta ya nyamũ, agĩgĩthiĩ gũtũrania na njagĩ cia werũ-inĩ, akarĩaga nyeki ta ndegwa, naguo mwĩrĩ wake ũkaihũgagio nĩ ime riumĩte igũrũ. Bwana asifiwe sana. O nginya rĩrĩa amenyire atĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu, na atĩ ũthamaki ũcio wake aheaga o ũrĩa angĩenda kũhe. Danieli no arathiĩ na mbere gũtarĩria Belshazaru mũriũ wa Nebukadinezaru, na no arathiĩ na mbere na kũmũruta na kũmũririkania na kũmũrutĩra ũira atĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Nebukadinezaru nĩ kũrindũrwo arindũrirwo, nĩ gũtahwo atahirwo thĩinĩ wa andũ. Kũrindũrwo-rĩ nĩ kuga nĩ watahwo, na ũhoro wa wandahwo nĩ tũthomete mũno. Nĩ kũrĩ andũ matahagwo nĩ kĩro ta nyoni, nĩ kũrĩ andũ matahagwo nĩ mathekania, nĩ kũrĩ andũ matahagwo nĩ maũndũ matiganĩte. No ũyũ atahirwo nĩ tondũ wa ũkaru wa mwĩĩro wake, agĩtahwo agĩthengio thĩinĩ wa andũ. Na atahwo-rĩ, ti bũrũri mũna atwarirwo gĩthaka. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, agĩcoka akĩrindũrwo, agĩthengio thĩinĩ wa andũ, nayo ngoro yake ĩkĩgarũrwo, Bwana asifiwe sana, ĩgĩtuĩka ta ya nyamũ, agĩgĩthiĩ gũtũrania na njagĩ cia werũ-inĩ, akarĩaga nyeki ta ndegwa. Naguo mwĩrĩ wake-rĩ, tondũ nĩ aikio gĩthaka, nĩ arindũrwo, nĩ arutwo kũrĩ andũ, athiĩ gũtũrania na njagĩ cia werũ. Njagĩ-rĩ
nĩ nyamũ mũthemba ũrĩkũ. Na ũngĩona aikĩtio thĩinĩ wa kũrĩa njagĩ nyingĩ irĩ, nĩ atigithũkanĩtio na ũru wa mĩrũthi, nĩ atigithũkanĩtio na ũru wa nyamũ cia thĩ, nĩ atigithũkanĩtio na ũru wa ngarĩ na nyamũ iria ingĩ njũru irĩaga nyama. Njagĩ ndĩngĩkũrĩa, ĩrĩaga nyeki. Kiugo kĩngĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ, agĩgĩthiĩ gũtũrania na njagĩ cia werũ-inĩ, akarĩaga nyeki ta ndegwa, naguo mwĩrĩ wake ũkaihũgagio nĩ ime rĩa riumĩte igũrũ. Nĩkĩ kĩratũma tũgweterwo ũhoro wa mwĩrĩ wa Nebukadnezaru? Ethambaga o ta njagĩ ũrĩa ciĩthambaga, ethambaga o ta ngarĩ ũrĩa ĩthambaga, ethambaga o ta nyamũ ciothe cia gĩthaka ũrĩa ciĩthambaga. Nĩkĩo mwĩrĩ wake waihũgagio na ime riumĩte igũrũ. Bwana asifiwe sana. O nginya rĩrĩa amenyire atĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu, na atĩ ũthamaki ũcio wake aheaga o ũrĩa angĩenda kũhe. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ maikare ta marigĩtwo nĩ ũhoro wa Ngai. Ngai aheaga ũtungata wake o ũrĩa angĩenda kũhe. Ngai aheaga ũthamaki wake o ũrĩa angĩenda kũhe. Ngai aheaga andũ maũndũ marĩa angĩenda kũmahe, tondũ nĩ Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ rũgano rwake, ruo rũrĩa ahotanĩirwo nĩ Ngai. No kĩambĩrĩria kĩa rũgano rĩ, tarora harĩa rumĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai aheage mũndũ ũndũ ũrĩa mwagĩrĩire, na aheaga mũndũ ũrĩa angĩenda kũhe. Akorwo ndũrĩ mũhe ũndũ nĩ Ngai, tiga kũigua ũru nĩ tondũ wa arĩa mahetwo, tiga kũigua thĩna nĩ tondũ wa arĩa mahetwo. Akorwo nĩ ũinĩte rwĩmbo, ũyũ ũtainĩte tiga kũigua ũru nĩ tondũ wa arĩa mahetwo rwĩmbo. Akorwo nĩ ũhetwo ihoya, tiga kũigua ũru nĩ tondũ wa arĩa mahetwo ihoya. Akorwo nĩ ũhetwo kĩheo kĩa ũrutani, tiga kũigua ũru nĩ tondũ wa arĩa mahetwo kĩheo kĩa ũrutani. Ngai nĩwe ũheaga mũndũ o ũndũ o wothe, na aheaga mũndũ ũrĩa angĩenda kũhe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akorwo nĩ ũhetwo indo, tiga kũigua ũru, tondũ indo ici Ngai agayagĩra mũndũ ũrĩa angĩenda kũhe. Akorwo nĩ ũhetwo ũtonga mũnene, Ngai witũ aheaga ũtonga o mũndũ ũrĩa angĩenda kũhe. Wona we ndũnaheo indo, tiga kwaria ũru ũkiugaga tũgacitiga othe, kaba ũkorwo na kĩndũ ũgatiga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wakorwo nĩ ũhetwo wĩra, ũhetwo wĩra ũcio tondũ Ngai nĩ arenda gũkũhe. Akorwo nĩ ũhetwo ũgima wa mwĩrĩ, ũhetwo ũgima wa mwĩrĩ tondũ Ngai nĩ arenda gũkũhe. Akorwo Ngai nĩ akũhete ũthaka ũtarĩ wa kwĩongerera, Ngai witũ akũhete tondũ nĩ arenda gũkũhe. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wothe ũhetwo tondũ Ngai nĩ arenda gũkũhe. Ũthamaki wahetwo Nebukadnezaru tondũ Ngai nĩ endaga kũmũhe. Gũtirĩ ũthamaki ũheanagĩrwo kũndũ kũngĩ, tondũ ona ũrĩa wa andũ kuuga nĩ tũkwenda Saũlũ, nĩ andũ moigire, na andũ mangĩtĩkanĩrio andũ marĩa atatwana, Ngai nĩ aiguaga. Bwana asifiwe sana. Atĩ agĩcoka akĩrindũrwo agĩthengio thĩinĩ wa andũ. Ũhoro wa ngoro yake kũgarũrwo ĩgatuĩka ta ya nyamũ, haha nĩ ũgwati. Arĩa mwendete Ngai mũthikĩrĩrie na mũigue. Ona waga gũthikĩrĩria ũhoro ũyũ wĩ rĩera-inĩ, na rĩera nĩ rĩa Ngai, na ũndũ ũyũ nĩ ũkeranagwo ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo. Ũhoro wa ngoro kũgarũrwo ĩgatuĩka ta ya nyamũ, ũcio nĩguo mũthiro wa mũndũ, na ũcio nĩguo thĩna mũnene, na hau nĩho ruo rwambagĩrĩria.
ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta ngoro yaku kũgarũrwo. Kaingĩ ngoro cia andũ nĩ igarũragwo nĩ andũ. Ngoro cia andũ nĩ igarũragwo nĩ maũndũ. Ngoro yaku ĩgarũrĩtwo nĩkĩ? We nĩwe ũĩ. Andũ aingĩ magarũrũkire ngoro na matimenyaga. Andũ aingĩ magarũrũkĩte ngoro na matimenyaga nĩ magarũrũkĩte ngoro. Menyerera ndũgakorwo nĩ gũkinya ũkinyĩte ihinda-inĩ rĩa ũru, o ũgĩciragia nĩ thayũ kũrĩ, o ũgĩciragia nĩ kũhĩga ũhĩgĩte nĩkĩo ngoro ĩragarũrũka. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aroneneha thĩinĩ wakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ ĩkĩgarũrwo ĩgĩtuĩka ta ya nyamũ. Ngai ndũkanareke ngoro ĩno yakwa ĩgarũrũke ĩtuĩke ta ya nyamũ. Ndũkanangarũre ngoro ĩno ĩtuĩke ta ya nyamũ. Ndũkanangarũre meciria matuĩke ta ma nyamũ Ngai. He hĩndĩ ndanamwĩra ihinda nĩ rĩrĩkinya, wĩhoyagĩre ona ũremagwo nginya nĩ kũhoera mwana waku. Ihinda nĩ rĩrĩkinya, ũthaithanagĩrĩrio meciria maku na ngoro yaku, tondũ ũhonokio-inĩ tũkinyĩte hĩndĩ ya wĩhũge. Kiugo-inĩ kĩa Ngai tũkinyĩte hĩndĩ ya wĩhũge. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Maandĩko matheru ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 22. We nawe Belizazaru mũrũwe-rĩ, ndũigana kwĩnyihia ngoro ona hanini, ona watuĩka nĩ wamenyete maũndũ macio mothe. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ciana citũ cia kĩroho imenyete, no itirenyihia. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũmenyete, no tũtirenyihia. Ndũigana kwĩnyihia ngoro ona hanini, we Belizazaru mũrũwe. Ona menya kĩrĩa kĩrarĩa itherĩ, ona menya kĩrĩa kĩranina mũthamaki-rĩ, ndaigana kwĩnyihia mũriũ, ndaigana kwĩnyihia. Ũguo Ngai nĩ arabatara andũ marenyihia. Ngai nĩ arabatara andũ maramwĩnyihĩria. Ngai nĩ arabatara andũ maronekana ũthamaki-inĩ na njĩra ya kwĩnyihia. Mũriũ wa Nebukadinezaru ndenyihirie, ona amenyete ithe kwĩ hĩndĩ arĩ gĩthaka, ona amenyete mũthamaki kwĩ hĩndĩ arĩ gĩthaka, ndaigana kwĩnyihia. Andũ a Ngai, kwĩnyihia nĩ kwega. Ndũkanetue nĩ ũĩ mũno, ndũkanetue nĩ we ũĩ kwaria mũno, ndũkanetue nĩ we ũĩ kuuga mũno, ndũkanetue nĩ we ũĩ gũthomithia mũno.
Nĩ wega kwĩnyihia na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Mũndũ ũyũ ndaigana kwĩnyihia, Ngai he gũkwĩnyihĩria. Thĩinĩ wa andũ manenda kũinamĩrĩrwo, thĩinĩ wa andũ manenda kwĩnyihĩrio, no Ngai ndeithia kwĩnyihĩrie we, tondũ nĩwe Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Danieli ndahithire mũriũ wa Nebukadnezaru, ndamũhithire ũndũ. Amũheire ũhoro ũrĩa gũtariĩ wothe, na amũheire rũgano rũrĩa gũtariĩ ruothe. Mwathani arogocwo. Na ici Danieli araheana ti njuku, ta iria ciana tũtongoria ũhonokio-inĩ. Njuku ta iria ciana gũtongoria ũhonokio-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ matangĩcuka na matingĩruta ũira. Ũira wao nĩ njuku. Ũira wao nĩ audio cia rũmena na cia rũthũũro. Na angĩkorwo ngoro yaku nĩ yagarũrirwo nĩ Ngai ĩhana ta ya nyamũ, na ndũmenyaga, wĩcokere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 22, we nawe Belizazaru mũrũwe-rĩ, ndũigana kwĩnyihia, ndũigana kwĩnyihia ngoro ona hanini, ona watuĩka nĩ wamenyete maũndũ macio mothe. Ndiũĩ kana kiugo gĩkĩ nĩ kĩrakwarĩria, na tondũ nĩ ũkĩũĩ gwĩthomera-rĩ, na nĩ ũtuĩtwo mũtiirĩrĩri bũrũri-rĩ, nĩ ũtuĩtwo ithano rĩa wĩra wa Ngai-rĩ, ta wĩtaũrĩre mũgambo ũyũ, ũtaũrĩre ngoro yaku, ũtaũrĩre meciria maku, na ũtaũrĩre nginya mwĩrĩ waku. Na harĩ maũndũ mũriũ wa Nebukadnezaru aiguire na matũ make akĩrwo nĩ Danieli, na nĩ amonete. Nĩ harĩ maũndũ mũriũ wa Nebukadnezaru, Belizazaru mũthamaki, aiguire na nĩ amonete. Maũndũ onire na nĩ amaiguĩte. Iyo ni yako. Ingĩaria-rĩ, hihi no njĩtoa mũrengo fulani, ingiuga-rĩ mũtingĩtĩkia, no njaragia ũhoro wa Ngai ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Njaragia ũhoro wa Ngai ũhithũragia maũndũ mothe marĩa makunĩkĩtwo, nginya marĩa makunĩkĩtwo ngoro-inĩ cia andũ. Ngai nĩ aguũragia. Rĩrĩa kwĩ rũthũũro, Ngai no aguũragia. Rĩrĩa kwĩ njuku, rĩrĩa kwĩ rũmena, Ngai no aguũragia. No ndũrĩ ndũngĩka na ndũrĩ mũndũ ũngĩorota. Ũkaigana na ũkera Ngai nĩ thengio, na ũgathiĩ na mbere na wĩra. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩ diet ya rũgendo-inĩ. Belizazaru akĩigua na akĩmenya no ndaigana kwĩnyihia. Ithuĩ rekei twaigua na tuona tũkenyihia, na ndũkanetĩkĩre gũthiĩ rũgendo wĩ mũtungatĩri o wothe ũtarĩte balance diet. Na balance diet ya mũtungatĩri nĩ njuku, nĩ rũmena, nĩ rũthũũro, nĩ igenyo. Icio nĩ irio cigũtũma ũthiĩ handũ haraihu mũno na ndũngĩrwara kwa ciako. Bwana asifiwe sana. Mbara cia mĩthemba yothe nĩ fertilizer ĩrĩa ĩtagwo CAN, ĩrĩa yongagĩrĩrwo mũmera-inĩ ũkagĩa na hinya na ũgathikĩrĩrwo wega. Bwana asifiwe sana.
ndũkanaigue wĩna thĩna, na ndũkanaigue wĩna thĩna kũhũthĩrwo gũthũkia kana gũthondeka, tondũ ũrĩa ũkũhũthagĩra gũthũkia rĩ nĩ ũĩ nũ, ũrĩa ũkũhũthagĩra gũthondeka rĩ nĩ ũĩ nũ. Caitani ndarĩ hĩndĩ angĩkwĩra nĩ twake haha, nĩ tũthondeke haha. Ũthamaki wa nduma ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkwĩra nĩ twariei ũhoro ũrĩa wĩ wama. Ũthamaki wa nduma waragia njuku, waragia rũmena, waragia rũthũũro. Ũguo menya ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, wĩnyihĩrie Ngai ũmwĩre nĩ nemetwo Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ ya 23 ĩkoiga atĩrĩrĩ, no nĩ kwĩnenehia weneneheirie Mwathani wa igũrũ. Nĩ kwĩnenehia weneneheirie Mwathani wa igũrũ. Nĩ ngwandara-inĩ ũguo. Ũgĩkĩrehithia o haha mbere yaku indo iria arutagĩrwo wĩra nacio nyũmba-inĩ yake. Gĩkĩ kiugo no gĩtũme mũndũ athiome. No nĩ kwĩnenehia weneneheirie Mwathani wa igũrũ. Ũgĩkĩrehithia o haha mbere yaku indo iria arutagĩrwo wĩra nacio nyũmba-inĩ yake thĩinĩ. Na wewe mwena athani a bũrũri waku na atumia aku ona thuria ciaku mũkĩnyua ndibei nacio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ningĩ we nĩ ũkumĩtie ngai iria cia betha, nĩ ũkumĩtie ngai iria cia betha. Hallelujah. Na cia thahabu na cia gĩcango na cia igera na cia mbaũ na cia mahiga, o iria itonaga kana ikaigua ona kana ikamenya ũndũ ona ũrĩkũ. No ndũigana kũgocithia Ngai. TV ĩno nĩ ĩhorire mũthoni. Ndũigana kũcigina nĩ ũrire. Ndũigana kũgocithia Ngai ũrĩa ũkũheaga mĩhũmũ ya muoyo na rũhĩ rwake we mwene, na akamenya mĩthiĩre yaku yothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndũigana kũgocithia Ngai, no kũmwĩneneheria wa mwĩneneheirie. Ndũigana kũgocithia Ngai, no gũitanga waitangire indo cia Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũthoni nyamũ ici nĩ ihorire, macini nĩ ihorire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Akia TV ĩno. Okay. Gatagatĩ-inĩ ka bũrũri ũyũ mũthamaki ũyũ ahetwo nĩ ũrĩa ithe athamakaga, no niĩ nenehirie mũno. Tũheagwo kaũndũ kanini tũkenenehia mũno. Ngai ndũkanareke heo kaũndũ kanini ndĩtũgerie. He mũthuri ũranjĩrire mũthenya wa ira nĩ araheirwo ihinda rĩa kũgeithia andũ na ndarĩ arũgama mbere ya andũ.
na aretikirie nĩ ahonokire tondũ nĩ arahotire kuga Mwathani agocwo mbere ya andũ. Na arahota kũruta ũira ũcio rĩu ũrarĩ ũira mũnene mũno harĩ niĩ, akĩnjĩra, na ndĩrona nĩ ũndũ mũnene mũno harĩ we ũrĩa Ngai amwĩkĩire. Ndũkanairie ũndũ wa mũndũ, no ũndũ ũcio waheo rĩ, tiga gwĩtũgĩria nĩ tondũ waguo. Ũndũ ũcio waheo rĩ, tiga gwĩtũgĩria, tiga kwĩyambararia. Ũndũ ũcio waheo rĩ, tiga kwĩnona nĩ tondũ waguo. No ũheo kĩheo gĩa kũhoya, no ũheo kĩheo gĩa kũina, no ũheo kĩheo kĩa ũrutani. Ndũkae gwĩtĩĩa nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ndũkae kwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũthamaki ũyũ mũriũ wa Nebukadinezaru aheirwo, akĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ waguo. Akĩona nĩ tondũ waguo. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩatũririkane. Maũndũ marĩa Ngai witũ atũrutĩte, nĩatũrutĩte. Maũndũ marĩa hinya wa Ngai ũtuonetie nĩ ũtuonetie. Ũtorania wa Ngai kũrĩa wonekanĩire nĩ wonekanĩire. Nawe nĩwe ũyũ wonekanĩire kũ? Ngai nĩatũteithie. Niĩ rĩmwe nĩnjiguaga gwĩthekerera, nakĩra Ngai akareka ngethekerera ngarĩkia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai arogũkinyia ihinda ta rĩu ũgethekerera, ũkageria kũiga ũũgĩ waku hau na ũrimũ waku hau, ũkaiga ũũgĩ wa andũ hau na ũrimũ wa andũ hau, ũkarora ũũgĩ wa andũ, gacoka ũkarora ũrimũ wa andũ, gacoka ũkaiga ũũgĩ waku hau na ũrimũ waku hau, gaciĩrorera. Ngera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Belshazaru, mũriũ wa Nebukadinezaru, oire indo cia nyũmba ya Ngai, agĩcihũthĩra na atumia ake na agĩcihũthĩra na thuriya ciake. He kiugo ndĩrenda ũnyite haha. Akĩrwo ona ningĩ to ũguo tu, nĩũkumĩtie Ngai, Bwana asifiwe sana, iria cia fedha. Ona ningĩ nĩũkumĩtie ngai cia mĩhianano, nĩũkumĩtie ngai cia mahiga, nĩũkumĩtie ngai cia fedha, nĩũkumĩtie ngai cia thahabu, nĩũkumĩtie ngai cia mbaũ, nĩũkumĩtie ngai cia mahiga. Harĩ ũndũ ũmwe njĩraga Ngai akandirikanĩra, ti maũndũ maingĩ, gũkararia mĩhianano.
Mundu ndandikagwo wira ni subject ciothe. Wako wikite mathabu ndwandikagwo ni tondu wa science, wandikagwo ni tondu wa mathabu. Nikuhoya Ngai andeithie thiĩ na mbere na gũkararia mĩhianano. Thiĩ na mbere na gũkararia ngai ici cia fedha, tondu ngai cia fedha nicio andũ arĩa menacio mendaga mainamĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ndikanainamĩrĩre ngai ya fedha, ndikanainamĩrĩre ngai ya thahabu, na ndikanainamĩrĩre ngai ya silver iria ithondekaga maciringi na manote. Ngai icio ndikanacinamĩrĩre, nyinamĩrĩre ngai ũrĩa we. Harĩ ndũ mũnjĩraga ngai akandirikanĩra gũkararia mĩhianano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kedi ucoka kwaria story muno tondiraciaria kalitoha kegera kana yo jikare nayo nĩngũmĩaria ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩirwo rĩakinya atĩ ona ningĩ we nĩũkumĩtie ngai iria cia fedha na cia thahabu na cia gĩcango na cia igera na cia mbao na cia mahiga, o iria itonaga kana ikaigua ona kana ikamenya ũndũ ona ũrĩkũ, no ndũigana kũgocithia ngai ũrĩa ũkũheaga mĩhũmũ ya muoyo na rũhĩ rwake we mwene, na akamenya mĩthiĩre yaku yothe. Ngai nĩwe ũĩ mĩthiĩre itũ yothe, Ngai nĩwe ũĩ mĩthiĩre yakwa yothe, no ituĩke kĩriga kũrĩ andũ. Reke Ngai tu arĩ wiki amenye mĩthiĩre yaku yothe, tondũ andũ mangĩmenya mĩthiĩre yaku mekuga nĩmagũthũire, mekuga nĩmakũmeneire, nĩmakũmenete, mekuga hau nĩho thũrĩire bishop, hau nĩho thũrĩire ng'ania. Ariũ na ithe witũ, no Ngai angĩmenya mĩthiĩre yaku yothe na ĩkorwo nĩ mĩega, ndukanamake. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ wothe ũraheanwo nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Danieli, na araũheanĩra metha-inĩ ya ũthamaki, tondũ thamaki ũyũ nĩũgĩte na ituĩku, tondũ mũthamaki ũyũ nĩanyuĩra, nĩarĩra, nĩahũthĩra kĩndũ atekwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhũthĩra, na ti njukũ, ti rũthũũro, nĩ ũndũ ũrĩa wĩho. Danieli ndakwĩrire ndaragia njukũ, ndararia njukũ igũrũ rĩa mũthamaki ũyũ, ona ndararia rĩ njukũ igũrũ rĩa mũthamaki Nebukadnezaru, ti gũthũũra thũire Nebukadnezaru. Nĩ ũhoro, naguo ũhoro nĩ Ngai araũheana harĩ mũriũ nĩgetha mũririkanie ũrĩa ithe atũrĩte. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Harĩ ũndũ ũmwe ũrangenia mũtũrĩre-inĩ ũrĩa ndũrĩte, nĩnjĩraga Ngai nĩ wega. Iyo tũkĩhoya na andũ amwe tũkĩhoya nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Qatar, na Ngai amũrathime mũrĩ o harĩa mũrĩ, itugĩ ciothe cia wĩra wa Mwathani. Na hĩndĩ ĩngĩ tũkĩhoya na andũ arĩa tũhoya nao marĩ thĩinĩ wa Amerika, itikorwo ciĩ ngurubu nene, no nĩ ngurubu cia andũ a Ngai. Harĩ ũndũ ũmwe
ndĩrerire mũndũ ũmwe, ndũkanamakio nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩire matũ-inĩ maya, tondũ nĩ maingĩ. Matũ maya mahana satellite, wĩra wamo nĩ gũtaha ndeto, no rĩu we nĩwe ũgũthurania ndeto iria igũgũkenia, iria ikũgocithia Ngai, no ndũkareke satellite yaku ĩkũhĩtithie. Ndũkanareke satellite yaku ĩkũhĩtithie na kĩrĩa ĩrataha rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Matũ macio maku onawe mahana satellite, nĩ maiguaga maũndũ maingĩ moru, mega. Wamaigua menyerera kwaria. Waigua ũhoro menyerera kwaria, tondũ ĩno satellite ndĩrĩ ũndũ ĩtanyitaga, ndĩrĩ ũndũ ĩtaiguaga, ndĩrĩ ũhoro ũtageraga haha satellite ĩno ya Ngai. Na nĩ kari tondũ ndĩteaga network o ũguo. Bwana asifiwe sana. Macio ũiguĩte nĩ megũka mangĩ manene maritaritũ, mahana marurume. Matua nĩ maku, mokuoya marĩkũ ũtige marĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ona mũriũ wa Nebukadnezaru Belshazaru nĩ araigua atĩ baba agĩka atĩa. Yes, akĩrindũrwo, agĩtahwo, akĩrutwo andũ-inĩ. Satellite no iraigua. Agĩthiĩ gũtũra na njagĩ cia werũ, ndatwarirwo rũĩ ta thamaki, atwarirwo kũrĩa nyamũ iria itangĩrĩa mũndũ itũraga, no gĩthaka. Mĩrũthi no yahĩtũkagĩra hau, na kwĩ hĩndĩ ĩhĩtũkagĩra hau na ndĩone njagĩ. Satellite ya Belshazaru no ĩraigua, no ndĩororoire ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩngenaga nĩ tondũ wa andũ arĩa mandũmagĩra audio cia gwĩkĩra ngoro ĩno yakwa hinya, ingĩ cia kũmĩ-rebuke, ingĩ itũmĩtwo na mĩena yothe na yumaga rũhuho, cia kwaria ũru, cia kwaria wega, cia kĩrathimo. Satellite ici ciakwa no ciguaga, no ndingĩkuorota, tondũ moko makwa ndiĩtĩkĩrĩtio nguorote. Ndingĩkuorota. Onawe nĩ ũiguaga maũndũ maingĩ, reke ciigue maũndũ mothe, no menyerera rũrĩmĩ, ndũkae kwĩhia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, kĩa Ngai ũrĩa niĩ nyendete, ndĩrutaga wĩra wa Ngai wakwa. Danieli 5:24. Na rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte arehithie njara ĩyo yumĩte harĩ we, nĩguo ndemwa ici ciandĩkwo. Nĩ tondũ wa marakara maya merĩ ma Jehova, na nĩ tondũ wa ruo rwa kĩgongona na indo cia kĩgongona, na indo cia kĩgongona, atĩ ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte arehithie njara
ĩyo yumĩte harĩ we. Njara ĩno ndiumĩte harĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai nowe ũngĩhota kũnina, Ngai nowe ũngĩhota gũthengia. Njara ĩno yumĩte harĩ Ngai. Njara ĩno yoimire harĩ Ngai. Atĩ nĩgetha ndemwa ici ciandĩkwo, njara ĩno yumĩte harĩ Ngai. Nacio ndemwa ici ciandĩkĩtwo ikuga ũũ: Mene Tekel Ufasini. Ici ndemwa unique ciandĩkĩtwo na kĩara kĩa Ngai. Ciandĩkwo nĩ tondũ wa mũthamaki mwĩrĩ, mũthamaki ũtaiguaga, mũthamaki ũrarĩa na akanyua na akarĩra indo cia kanitha na atumia ake othe na thuria ciake ciothe na nyabara ake othe makĩaragia ũrĩa mekwenda. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ na mũhithe. He mũndũ ũmwe arahũrire thimũ aranjĩra, na ndũrĩgĩte gũtũhe hitho imwe. Ngĩmwĩra warora-rĩ, nĩ ũkwaga kuona, na wathikĩrĩria nĩ ũkwaga kũigua. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ateithia andũ ake. Atĩ nacio ndemwa ici ciandĩkĩtwo ikuga ũũ: Mene Tekel Ufasini. Naguo ũtaũri wa ũhoro ũcio nĩguo ũyũ: Mene nĩ ta kuga Ngai nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akaũnina. Ngai nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akaũnina. Ngai angĩnjĩtĩkĩria na ngĩhe ihinda, tondũ ona kwagerio gũtihotekeka, no nguonie gũtara mĩaka ya Ngai mĩhithe mũno. Mĩhithe mũno. Na ngwĩre ĩkoragwo ĩbangĩtwo na ngurubu cigana. No ĩndĩ atiriri bũrũri arĩa marerwo, mathano ma wĩra wa Ngai marĩa marerwo, ũhoro maraheo kũimĩra haha. Ngai ahe ihinda, nĩngwaria ũhoro ũcio ũkorwo wĩ rĩera-inĩ, na tũcoke thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro kĩerũ, tũtekwĩgũmĩra ithuĩ. Na kĩrĩa ndige kuga ithuĩ itekwĩgũmĩra niĩ. Tekel nĩ ta kuga weri nĩ ũthimĩtwo na ratiri ũkonwo ũtarĩ mũkinyu. Nĩ njũĩ tũkĩaria ũhoro wa mũndũ gũciarwo atarĩ mũkinyu, tũgũcoka thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethu.
na nĩ ũyũ ũndũ ũmwe, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maciarĩtwo matarĩ akinyu. Ti kwaria mũno. 28 nĩ kuga Peres nĩ ta kuga ũthamaki waku nĩ ũgayũkanĩtio ũkaheo Amedia na Aperisia. Ũhoro ũyũ wa gũciarwo ũthamaki waku gũthimwo ũkonekana ũtarĩ mũkinyu, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũngĩtua kũũtambũrũka, aingĩ aitũ nĩ kũũra tũngĩũra kanitha. Thimo na rĩu makĩũragana matitambũrũkĩirio. Bwana asifiwe sana. Ona rĩu moragana matitambũrũkĩirio gĩkũnjo, gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ũkani tũcire ngoro, ũkani tũcire twenyere ngoro. Na nĩ thengiũ kwĩ Ngai mwene maandĩko maya, tondũ amaheaga o ũrĩa ekwenda. Ohĩgagia andũ ake namo o arĩa ekwenda. Amaneanaga tũkarutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, arĩwe mũrutani witũ mũnene, tondũ ũguo nĩguo Ngai wakwa arenda. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gũtara mĩaka ya Ngai nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tekel nĩ ta kuga weri nĩ ũthimĩtwo na ratiri ũkonwo ũtarĩ mũkinyu. Ũhoro wa kwaga gũkinya naguo nĩ ũngĩ, wĩna ruo ngoro-inĩ thĩinĩ. Ũhoro wa gũciarwo ũtarĩ mũkinyu, nĩ njũĩ tũgũcoka thĩinĩ ibuku rĩa Koherethu. No ũguo nĩguo kũrĩ tondũ nĩ kiugo. Haya, Peres nĩ ta kuga ũthamaki waku nĩ ũgayũkanĩtio ũkaheo Amedia na Perisia. No nyende kũmenya ũthamaki wagayũkanio nĩkĩ? Kiugo kĩroiga atĩa? Nĩkĩ gĩtũmaga ũthamaki ũgayanio? Taingĩra keheri-inĩ wĩte kamũcemanio nĩ tondũ wa ciugo ici. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Hinya wa gũtorania umaga harĩ Ngai. He hĩndĩ ĩmwe mũhunjia mũoririo, mũhunjia mũnene mũno, tũtigane na ũhoro ũcio tondũ warĩ wake. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Danieli 5:29. Maandĩko maroiga thutha wa ũguo Belisasaru agĩetha andũ ake, magĩkĩhumba Danieli nguo cia rangi wa zambarau na agĩkĩrwo kĩrengeeri gĩa thahabu ngingo. Rangi wa zambarau, rangi wa zambarau, agĩkĩrwo kĩrengeeri gĩa thahabu ngingo, atĩ naguo ũhoro wake ũkĩmenyithanio kũndũ guothe atĩ nĩwe ũtuĩtwo mwathani wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũcio.
nĩatuo mũthamaki wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũcio wa Belizazaru. Na ũhoro wake ũkĩranwo kũndũ guothe, ũkĩmenyithanio kũndũ guothe, ngumo yake ĩkĩhunja. Ũmũthĩ ngumo citũ ihunjaga nĩ tondũ wa mawaganu na mehia maitũ. Ngumo citũ ihunjaga nĩ tondũ wa maũru maitũ. Ngumo citũ irahunja nĩ tondũ wa gũcambia mũndũ ũcio ũngĩ. Wacambia mũndũ, ũgĩcambia mũndũ mũno mĩtambo-inĩ rĩ, ngumo yaku nĩ ihunjaga wega. Ũngĩenda kũhunja na rua mĩtandao-inĩ, cambia mũndũ fulani. Nĩ ngumo njega kana nĩ ngumo njũru? Kwanja taĩra-inĩ ĩrĩa ĩkuo rĩ, tondũ nĩ ihinda rĩa kũhũra hunjia na kũhũra kanitha rĩ, ũngĩkĩra na kĩndũ gĩa gũtũhũra ũkũhamba we, ona ũkũrĩhwo wega mũno nĩ YouTube na TikTok. Ukiuga nĩ rũĩ ũracokia mũkaro, gũgũthiĩ mũno. Arabu tondũ nĩ hĩndĩ ya kambeni na hĩndĩ ya gũkĩhoya, ũroina kĩrwĩmbo kĩbebe mũrengo fulani, ai andũ nĩ moĩ gũtwarana na imera na mathaa. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtegũcenjia tondũ wa imera. Ngai ndacenjagia tondũ wa kĩmera, tondũ nĩwe mwene imera. Haleluya. He maũndũ ndarũga kuma raini-inĩ ya 23 na nginya ngĩrĩkĩrĩria ĩno chapter 5, na ndikũmũhenia ndĩmwĩre atĩ nĩngũmacokia na thutha. Ikara thĩ wĩcirie maũndũ macio na njĩra ya wari. Ngai nĩegũkũhe revelation. Nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ akĩrutagwo nĩ mũndũ, na nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ arutagwo nĩ Roho wa Ngai. Ngĩhoya Roho Mũtheru wa Ngai akũrute na agũthomithie na akũmenyithie ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa gũtariĩ. No nemwo mũndũ ũcio ũngĩ no aremwo, no Roho wa Ngai no ahote. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũhoro ũcio ũkĩmenyithanio kũndũ guothe, maandĩko matheru ma Ngai witũ makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ ũtukũ oro ũcio Belizazaru ũcio mũthamaki wa Akalidei akĩũragwo. Akua. Nĩakua. Korwo nĩ ihinda kũrĩ, no tũmenye na twenjere ũhoro wa gĩkuũ gĩkĩ kĩoneka nĩkĩ. Nĩkĩ kĩũragaga mũndũ mũhe kĩheo? Nĩkĩ kĩũragaga athamaki? Nĩkĩ kĩũragaga andũ arĩa talented mũno? Nĩnjũĩ nĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũndũ kũingĩ mũno tũngĩingĩra, kwĩna area nyingĩ mũno tũngĩingĩra ũhoro wa gĩkuũ gĩkĩ kĩa mũthamaki Belizazaru. Bwana asifiwe sana. Na tondũ tũrĩ andũ agima na andũ ogĩrĩ, tũtikĩethe ũhoro wa gĩkuũ gĩkĩ. Wamenya ndwĩigĩre kana ũgĩtũrute ũhoro wakĩo. Tondũ tũrĩ andũ ogĩrĩ na tũrĩ andũ mohĩgĩrĩire mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ, na tũrĩ andũ mena ũmenyo mũingĩ mũno rĩ, twĩna ũgĩ mũingĩ rĩ,
mutikireke turutane mundu na uria ungi. Bwana asifiwe sana. Nigetha tuhiganie tukiuga kiuga kigera nikinoraga kiria kingi. Akiuragwo. Kiuga giki akiuragwo tungikiruta ku? Ati ta uria Ngai oragire Mũriũ wa Nebukadnezaru, nĩ gĩtũmi kĩna. Ingieni kwa maandiko matakatifu. Maandiko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 31, niĩ ndĩkie chapter 5 nyingĩre chapter 6 harĩa twambĩrĩirie Danieli rĩa mbere. Bwana asifiwe sana. Nake Dario Mũmedia akĩgwatĩra ũthamaki ũcio. Nake Dario ũcio arĩ ta wa mĩaka 62. Dario mũthamaki wa Mũmedia, no menye Mũmedia rĩ na Persia rĩ nĩ arũi mbara mũno cia kĩroho na nĩ arũi mbara mũno cia rĩera-inĩ. Na Mũmedia rĩ ũhoro ũngĩ ndũngĩhingĩrĩrĩka. Na Persia rĩ nĩ ohi mũno tondũ marĩ kĩgio mahoya-inĩ ma Danieli. Marĩ kĩgio mahoya-inĩ ma mũndũ ũyũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo me kĩgio no marĩ o ũnene-inĩ, marĩ o ũtungata-inĩ, marĩ o ũthamaki-inĩ, no nĩ kĩgio. Nĩngũmũruta hanini ũhoro wa roho wa Dario ũrĩa wonekanire thĩinĩ wa mũhĩrĩga ũcio wa Mũmedia na Persia. Mwathani Ngai witũ arogocwo tondũ gwĩkora wĩ hau Dario-inĩ. Nĩ ũrenda Danieli no ndũrahota kũmuohora. Nĩ ũrenda Danieli no ndũrahota kuna watho ũkenie andũ, ũkenie Ngai, ũmenwo nĩ andũ. Andũ aingĩ twĩ kĩoho-inĩ kĩu. Twĩ kĩoho-inĩ kĩu. Tondũ haha noho arĩcinĩrĩra rũũri rwa mũhũra. Danieli kĩrima rĩa mĩrũthi no nĩ arenda Danieli. No nĩ tondũ wa mwĩtĩo wa Midianites na Persia na Perisia, tondũ wa mwĩtĩo wa Amedia na Perisia, ũkona reke ngenie andũ njage gũkenia Ngai. Kengenia thamaki njage gũkenia Ngai. Roho ũyũ wa Amedia rĩ na Perisia rĩ ũkoragwo na bũrũri-inĩ. Ũkĩũria ndakũria njokeria. Ũkoragwo na bũrũri-inĩ. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Amedia na Perisia. Roho ũyũ nĩguo woya wathani. Na nĩguo waikarĩra gĩtĩ. Na nĩguo gũtawala.
nĩ ũiguĩte ũhoro wa Nebukadnezaru, nĩ ũiguĩte ũhoro wa Belshazaru, na no ũiguĩte ũhoro wa Danieli maita marĩa anenehetio. Hĩndĩ yake kũnenehio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnezaru, na ũmenye mambire makĩingĩra kũu makĩruta rũthiomi rwa kũu. Ũguo na ihinda rĩrĩ mũthamaki gĩthaka, gũkĩaria ũrĩa kwaragio nĩ maiguaga tondũ nĩ mambĩte kwĩruta rũthiomi. Na gĩtũma wone andũ a Ngai nĩ maiguagĩra kũndũ kũraihu mũno, makaiguĩra ũhoro kũndũ kũraihu mũno. Ona ũngĩũkarigagwo mũndũ ũcio aramenya ũhoro ũyũ atĩa. Nĩ kwĩruta rũthiomi rwa kũigua ona rĩrĩa ũkomete, nĩ kwĩruta rũthiomi rwa kuona ona rĩrĩa ũkomete, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na tarĩu kũrĩ andũ mangĩrutwo ngurubu-inĩ imwe makĩoneka tarĩo makinyĩtio riboti, no gũtirĩ riboti ikinyĩtio nĩ mũndũ. Ĩka ũrĩa ũreka, gũtirĩ riboti ikinyagio nĩ mũndũ. Gĩa na matũ ma kũigua ona rĩrĩa ũkomete, gĩa na maitho ma kuona ona rĩrĩa wĩ toro, nĩgetha ũhũthĩrwo nĩ wĩra. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Hau nĩho twakinyia mũico wa Danieli chapter 5. Ngai witũ atwĩtĩkĩria no tũgũthiĩ na mbere na Danieli 6, na no tũgũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia. Ũũgĩ nĩ waku na ũmenyo nĩ waku, na ũheaga mũndũ o ũrĩa ũkwenda. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, kĩkĩohore arĩa mekwenda kuohorwo nakĩo, kĩgĩteithie arĩa mekwenda ũteithio wakĩo. Arĩa makĩnyereire nĩ makĩnyereire, arĩa makĩhũthĩtie nĩ makĩhũthĩtie, no arĩa magĩtĩĩte nĩ magĩtĩĩte. Wega waku reke ũtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩmũtige moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Ibrahim Mucili, na ndĩmũtige moko-inĩ ma Susan Wainaina, magĩthiĩ na mbere na program ciao gũthoma ngathĩti na racũria imone. Tũtikĩonane hwaĩ-inĩ. Andũ a Mũrang'a Mwathani arogocwo. Kiugo ikinya thaa 4 ngũkorwo kũu kwanyu taũni. God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhetũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.